mission hospitals. Tukiambĩrĩria kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ atĩ ona thengia ya namba ya arĩa meyandĩkithĩtie rungu rwa mũbango wa NHIF gũkorwo yongererekete, mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ mwena ũyũ David Chege arĩ na ihoru kuona aingĩ matikoretwo makĩrĩha marĩhi mao ma o mweri, gũkũ mbeũ njĩthĩ ĩkĩhinyĩrĩrio kwĩyandĩkithia nĩguo kũgunĩka na ũtungata wa rũhonge rũrũ. Mũndũ yandĩkithia agathii na mbere na kũruta mbeca ici cia mweri o mweri nĩgetha we na andũ ake magatuĩka agũteithĩka. Kũgerera mũtino ũrĩa wahanĩkire mũthenya wa kerĩ barabara-inĩ ya Naikuru gũthiĩ Eldoret gĩcigo-inĩ gĩa Sachangwan kaunti-inĩ ya Naikuru, famĩlĩ ĩmwe nĩ ĩgĩrĩte mwĩrĩ wa ũmwe wao ũrĩa wakuire mũtino-inĩ ũcio kuma mochari-inĩ ya Molo na gũthika kaburi-inĩ ya Karioko kũringana na ũndũire wa Gĩithĩramu. Ona kũrĩ o ũguo, famĩlĩ nĩ yũrĩtie matereba mahĩmbĩrie wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa Christmas. Na tũrĩ oro kũu Naikuru, ngwatanĩro ya endia mabuku nĩ maikĩtie mateta mao igũrũ rĩgiĩ rĩciria rĩa thirikari gũkorwo ĩkĩheana mabuku thukuru-inĩ ica ikuhĩ. Hamwe na macio, nĩ morĩtie thirikari yambĩke mũtaratara mũkinyanĩru wa gũtigĩrĩra nĩ marĩhwo thirĩ wa mabuku marĩa maheanĩte mathukuru-inĩ matarĩhĩtwo. Where are we going to take the stocks we have? Where are these young Kenyans who have been breadwinners in their families going to earn? Na gĩtirĩ ha mũciĩ-inĩ wa Nairobi, kambuni ya Media Max kũhĩtũkĩra tabarĩra ya mũiguithania ũmũthĩ nĩ maheire ohwo arĩa matiganĩirio nĩ famĩlĩ ciao njera-inĩ ya kamĩtĩ thigũkũ arĩ ta njĩra ya gũcokia guoko harĩ mũingĩ. Ngiribotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Kamau.